Eno ni channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo, na ndamunyita ugeni muno athikiriria akwa hore hothe muri kuria guothe murathikiriria kuria guothe murerorera. Muthenya wa muthenya ndacokereria tondu ndina maundu ndenda twariririe. Hihi ni uri we niki gituma mundume agwika rita rimwe akora? We mutumia mundume ni agwika rita rimwe akafanish akora pio na wagerie gucaria mundume rukamwaga biu ona amuhurira thimu ndangikuoera. Maundu macio ni ndenda twaririe muthenya wa muthi kana tu sort out tumenye niki gitumaga no itanambiria itikira gushare like na subscribe theni wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Family ya Ngogoyo no irakura na ni ndakena muno ni tondu wa inyuĩ ngamucokeria ngatho ni tondu wa wira uria muraruta theni wa YouTube na theni wa TikTok. Ngai amurathime muno. Riu muthenya wa muthi ri nyiti ageni akwa othe ugeni aria marerorera mari US, Canada, Australia ni ngenaga muno ni tondu andu aria mathikagiria mena kuu no na makanginyira na thimu. Njuge Ngai wa mwe murathime muno na mwike maundu mega. Ni ndimu appreciate muno and I recognize you. I acknowledge you my people. Ni ndimu acknowledge muno aratakwa othe Italy. I love you so much na ngakena ni tondu wa ngwataniro yanyu nani ona aria mari Kenya, my brothers and sisters, muigwo muri muci na kuria ageni aitu muriko karibu sana. Na riu ngumwiho andi mwire undu mungindeithia naguo munene ni gwitikira tu gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo nigetha muhote kunguria. Straight to the topic of the day. Hihi ni uri weyuria niki wanekora ati ni mwakomania na mundu na mwakomania nake mundu ucio ndakenda gukuona ringi, ndakenda mukuhiririe agathi agakublock ona ndarenda ohoro waku ringi. Hihi niki gitumaga arume meke kiundu ta tondu andu aria angi me mitugo ya gwikogwo ni arume ni wathi ni wacemania na muiretu ni wamuonia ni umwendete muno no wamwika rita rimwe ri ukafanish na ukadisappear. Undu ucio niguo ndenda twaririe muthenya wa muthi. Atumia aria marerorera ha ni njui manacemania na kiundu ta kiu uguo na ona ni ndio mutumia kogo macio ni maundu tucemanite namo maita maingi. Wanacemania na moringi mundu ni mwathie ni akwira uria kwendete no ni agwika acoka agutiga. Undu wa mbere uria utumaga mundu eke uguo ri ni gukorwo mundu uyu we ndauma na bata nawe we bata wake umakwirilive thina uria enaguo. Mundu ni egukitie kana aturaga akwiriragiria kogo akuona ri niendaga kumenya kiu uhumbirite rungu rwa nguo ri niki niendaga kumenya makiria kiu ukunikiirie na kauri niki na hinda mundu me amenya uguo na tondu ndarari na bata nawe ri we amenya uguo ri ni gwika ate ni kuumiria aumiragie tondu ni ndieka ate ni ona kire areriragiria na thia wakauga atiriri he kumbe na tondu ndireriragiria ri no it is just like the others. Koguo ri indo ici ri akona ta muhana-ine koguo kira gituma mundu maita maingi agwikira coke afanish ri ni kuonania mundu utiete ni gukwenda arakwendete ndakwendete mundu arendaga tu kumenya niki kiu gikatagati wa maguru maku. Amenya uguo mundu me akadisappear. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa kere uria utumaga mundu me agwika wi mutumia akadisappear ni kindu gigwitwo giko. Atumia reke itwari uhoro ma kindu gigwitwo giko. Mundu meni athuire mutumia wina giko muno uthi ukamurutira thuruari no kirutira mundu me thuruari uratoga gutoga kame kararuta riera riuru piu. Mundu ucio na rangiota nginya gwikia iniuru hau ni uria wikire ate ni ugirie utogire unungire wanunga kame gatogire no tondu mundu ena bata wa gwita ri kwirilifu ri no mwaka eke ate ni egugwika andu aria matendete arumeri no egugwika no mundu uria uremenya ri ndangigwika kwira gacokia thuruari ciaku ni ndeciria undu ungi ageka ate ona ni egucariria itumi akwira ndeciria tutwae gwika na tucari muthenya ungi turikana no ni hari gitumi ni tondu ni gwake ni tondu ni igwa ni uranunga kame na gutire kindu kiruta kamega kinunga na nikio ndimwira maita maingi nginya uhoro wa kwenja tucwiri tutu pubic hair ni twenjwo reke gwakoro hari andu wega. Riu ri mundu me no athini arenda gukoma nawe agithi gukuhuta huti oguo ri auma na kinya kihana ndoro tondu ndwikaga ate tondu kame ndota gwathambia wega. Thie twithambe wega mutumia utwike mundu mutheru. Hygiene is key here. Mundu me no agwike ni tondu wa kumiriria erute thina uria enaguo no ndarawika ati tondu ni mukenu muno asa ni munungo uria rauma hau. Koguo ri ni kufumilia ni nafumilia ndi haha nyumiririe tu ndike ati ndike relieved ndatwika relieved ndike ati ndatwika relieved nyumirie. Ucio ni undu ugakora angi na watumia ona ugithie bata munini ma ndwihuraga na tissue
riu ri uthugumire kuma rucini watinda ugithuma cai niguo wihorereire tondu atumia ni nyui cai unyuire cai riu we wira waku ni gutinda ugika ati ugitengera guthii guthuguma ringi ona yakinya kioro ri tuthugumo ni tuitikiire thuruari riu mareke ndigikuire thuruari yo manayo itogire utukanie thuruari utukanie na tumathugumo tuuri twitikagira twitikagira thuruari mutumia ni urutumanitie maguru nduhana mundu metondo rume ni magitaganuraga maguru ni utumanitie maguru kwoguo urugari wothe hau thini no kurugana ureka ati urarugana riu mutumia ucio ugithi gutenga kwira mundurume ati agwike unungaga kindu kiuru pio mundurume ucio akahurwo ni riera akahurwo kwanza ni kariera kukama thugumo fwa kamuhura uguo mundurume ucio reke ngwire ona egukitie muti uga sense ukagwa mundurume ucio no korwo ni egugwika hau ndagacoka ringi agwika hapo hata wairudi tena koguo kindu gigwitwo hygiene ni kindu kia bata muno hari mutumia utheru waku wa mwiri ni kindu kia bata muno na nie ni njui nginya ni kuri kapu maturaga maruaga ni tondu waki ni tondu utheru wa mwiri ni kuri arume mendete kindu gitago oral sex riu mundurume ri athi kuinamirira agikinya agithi kunungira haria ngurumo ya sabari hau atingikirika ni uri hekire ati ni uri hatogire araguthwo ni ndogo nungire kununga koguo maita maingi mutumia unganirike mundurume ni agwika na disappear ri maita maingi ona giko ni gikati hygiene ni shangagira mundurume agwike na athie tondu ringi we menyerete ukorwo ena mundu mutheru na maita maingi atumia tukorwo ringi turi atheru iguru no thiini ri ukaremwo ni gwikate ukaremwo ni gwitheria thiini koguo ri ni wega twegeka ati tukamenyerera hygiene itu ona wathi guthuguma ri kuaga tissue gekira kabetini ati wathi wathuguma ri ugeka ati ugathi ukehura na tissue wega na ndimwira maita maingi ndukahure kame uroretie tissue na thutha roria umirutitie na thutha umirehete na mbere tondu ningi no ukige na infection tondu wake ni tondu wa giko kiria kirauma karima-ini kau kangi ni urakimenya ni karima kariku koguo utheru ni kindu gia keri no cio ni tumaga mundurume disappear agwika rimwe akauga hau ndageka ati akauga hau ndagacoka ringi ucio ni undu wa keri undu wa gatatu mundurume angigwika na disappear pio uria ungituma nagging ni mwathi ni mwagia ndugu na mundurume mwagia ndugu na mundurume ri mundurume ucio maybe he was testing waters na ni igwa we mutumia mwega na ni igwa we mundu mwega no tha ciothe umunagire na thimu gutinda ukimwandikira message please call me please nisambasie credit please sijakula lunch please mpatie fare riu mundurume wambirie kumunagite mbere yote ni yoguo ri kuona tari kumwenderia uramwendagiria ndatarokite ri nureka maundu maya mothe mundu ni athire kunagwo muno atumia kana iretu twekai andu responsible tigai kwenda gutegemea andu aya muno nikio wona ringi we wikarite uguo nduri wona muthuri ni tondu wake o uria wagia ri the first day mwekana rita ria mbere nagingi tukamukinyithia thi ni kumunaga ni wamenya na ndirete nyumba ni wamenya na ndina mwana cukuru riu mundu umuona nake rita ria mbere na ni wamba wa muigire wambiria kumuigirira mirigo ona ndumuwi wega no riu wambiria kumwira nyumba tindihe ciana tindihira cukuru tutire na irio nyumba anga ndire na kina ga please call me nisambasie kwanza ungikora ri mundurume akoragwo athuire ni gutinda ukimunagi na thimu thaa ciothe mundurume ni endete privacy yake koguo undu ungi ungituma mundurume agwike na athie pio na riganire nginya meciria-ini make na akuwerie ni kunago mundurume ndendaga mundu ramunaga ndendaga reke undu wirehe guo wenyewe no tiga gutinda ugikate tiga kuringiriria oguo murathire reke undu wike ati reke undu wirehe na gwicira mugithi gwikana na mundu uyu ri ti kuringiririo ukoragwo ringiririo ni gwikara mukorwo muikarite thi mukaiguithania no mwikete no mugie ndugu na mundu no reke ndugu ino ithi na safe tiga kwambiria ningi gukotengeretie mundu uyu asa onake no ende guthoma na gategate ga kwa guthoma ri no akorwo ringi arathoma we mundu wa muthemba uriku we gold digger kana woka kumudik kana hihi ri we mundu ungituika mutumia mwega tondu ni kuri mundu ungigutengeria agutengeri nginya wigwa ni wa homa within mweri ukorwo mbeca wahuthira nake ri ni mbeca nyingi koguo ri arume ni mendaga gwikate matindaga kunagwo ni mendaga kwamba kurura mundu uria ekitete uria ahana na maita maingi hatumia no manjuria atiriri no ngikoro ni aramenya ndekuhota kundeithia ri ekukoma ni undu wake mundu meyo koma nawe ti gukufucia kufucaga aca
ni wikara muikaraga thi mukaiguithania na tondu mundu mugima ri ona ukeico riri ti uguruta kurutaga thurua ri ni warutaga thurua ri ugeka atia ugetikira tondu waki tondu ni undu muiguithanirie nake na ni murenda kugia ndugu. Koguo arume ni mathuire kindu gigutata arume ni mathuire kindu gitago nagging. Undu wa gatatu uria ndirenda kwaririria mundume ni athuire mundu uramutuiria muno mwagia nake ndugu ona mutikarite nake mwiri kimwe na mkiumia kimwe no wambiria kumutuiria ndirakuhurire thimu urarega kunjoera kari ucio murari nake kaumagira wira thaa cigana mundu mwacemania nake ari mundu mugima na wewe mundu mugima tiga kwenda gutinda ugituiria maundu make. Mundu no akorwo ringi na uma handu mucemanio ndangihotire gwika ati ndangihotire kuoya thimu na tondu mundu nake no arenda gukulanire tiga kwenda kumutengerera tondu undu wa mbere mundu merora akona atiriri ongikorwo tu ni ndugu twagia nake kahinda gaka kanini tutithiete muno uingi kimwende kimuige nyumba ri na githe tigo gikua gukua ni undu wake gukua ni undu wa stress. Koguo mundu akaigua ataiganire hindi wambiria kumurumirira nguragira thimu ndunjoyagira gwandikagira message ndunjokagire message kokoragwo wiku kari acio ukoragwo nao kairo raumirie wira thaa cigana mundu mendendaga maundu macio ni athuire mundu muka kana mutumia ukwambiria kumutuiria mutikarite nake na ni wambiria kumutuiria we mutumia yake no umutuirie tondu ni waku no riu haho menya ati ni ndugu mwagia na ringi mwe process ni agwika ati kuona kana no muhote gwikarania nake no we ni wambiria kumunagi mundu mwicio ni agukweherera ni eguthie na ndagacoka. We ni we gwika ati we no we ukumuingata ni tondu wa kumwika ati tondu wa gutinda thacio ni utindio kimutuiria nginya mwandikagira kuo mwandikagire andu mamutuirie movement yake uria areka ati uria arathie mundume ni athuire maundu macio muno. If you are in a relationship mundume ucio no agwikirita riu rimwe na disappear ona riu tumitugo turia wambiria gwika ati tumitugo turia wambiria kurehe mundu ucio akona ni ino mitugo ndingika ati ni ndingihota ni haha ndingiga ati ni haha ndingiumiriria ucio ni undu ungi. Ni hari undu ungi mundume ni endete kindu gitagwo privacy muno privacy yake tiga kwenda guthiaga kwa mundu ukimumumirira oro rimwe pa ati wone kana ni ukumukora na mundu ni endaga ona hindi urathi gwake ri muhurire thimu umwire ni ndiroka umuthi ona no akorwo ringi angigite makimarungu rwori akirute makimarungu rwori no we urathi tari gwika tari kumuhovanire nigetha umenye kana ena kana ari na andu angi akoragwo nao hindi urathi kwa mundu tafadhali we mutumia kana we muhiki he mundu gitio kiria kimwagiriire patia mwanaume ile respect yenye inafaa muhurire thimu ona no uthie ringi ukore mundu ndari kuringi ona ni atumiro wira kundu tondu wa carelessness yaku ndona mwira ni ureka ati ni urathi tondu we ri hari uria urenda ati wathi kumusurprise urathi kumusurprise ndo au ati ro wa surprise mundu muhurire thimu no uthi kwa mundu uringi ukore nyina ni okire kumucerera kana ukore ringi sister yake ni okire kumucerera riu we wona wathie kuore wakora sister yake ri ugwiciria ni girlfriend mwambiririe kurua oyo waka kumenya ni sister yake ukite gucera ri it is too late maina maitekire na matingioeka kogo ni wega hindi urathi gwake ukamba gwika ukamba kumuhurira thimu nikio wonaga airetu mundu arekwo rita rimwe mundume aka disappear ni tondu wake tondu mundume ni arenda privacy yake uroka gwakwa ati utanjirite njira ni uroka gwakwa nigetha na nimenye ndina mugeni uroka ati ndina mugeni uroka kunjerera no ru twamenyana nawe kiumia kimwe no ni urenda gutindo tengerete gwakwa uroka gwika ati ndureke hindi ndureke maundu ma merehe maundu merago ni kwirehe merehaga tiga gutindo ukihika maundu tiga gutindo ukihika ruo reke maundu mekete reke maundu maya merehe mo mene mundume ni athuire maundu macio muno mundume ni mundu wendaga kini mundume ni endaga privacy yake ndendaga gutinda gika ati ndendaga gutinda akinagwo kwanza ide mwiri na relationship mundu uyu mutamenyanite nake muno tiga gwika atia tiga gutinda ukimutengeria kogo we wikagwo no gatigwo ri ni maundu maingi muno mangika ati mangituma wikwo no tigo tumitugo twaku no tutume mundume agwike na gutige na disappear na thipio ukeriga gwate ikaini ngoro kaidemiri kaitari murio kaitari ki tiate ni murio tari murio wina muingi muno ni agwikire na akigwa wega no riu ni tondu wa tumaundu twaku turi wambia ku introduce ri mundu ageka atia mundu akauga onokoro wi mwega riria ka atia ni agutiganira na ni athie. So, for you to be on the safe side, my dear ladies, wona tweka maundu maya mundume
no akorirwo arenda gucama aigua uria camaga acoke disappear no angikorwo ni mundu urenda guikara nawe ungibehave uria kwagirire mundu uyu ndangigutiganiria tuga undu wa mbere ni uriku uria ungituma mundu me agwika na disappear no akorio mundu ucio arenda kumenya kirio hithite skirt ni yaku akweherere ndarari na interest nawe ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni giko ogikorwo kamega aku ni kanungaga ogikorwo ndwithambaga wega mundu meingira gwa kaigua ri hatogire mundu no agute ni tondu undu ucio agwika tu na thipio na disappear undu wa gatatu ni uriku mundu ndendete gutinda akinago thaa ciothe mwacemani nake na mwariti muthiri no ambiria kumwitia school fees no ambiria kumwitia mbeca cia nyumba no ambiria kumwitia fare mundu ni athuire maundu macio mundu undu wa kana na wa muico mundu ni endete privacy yake muno koguo tiga kwenda kuinvade privacy ya mundu ogikorwo mutimenyanite muno rireke thina itira mukimenyanaga o kahora koguo we wikagwo ugateo maundu maya hihi ri tarwa kana ni hari undu waneka ugatuma wiki atia ugatuma mundu oke achangamukire kamega aku agacoka agagutigania oro uguo reke nginye hau muthenya wa muthi ndimwira ni ndimwendete na ndimuhoyagira muno na ndimwiraga uteithira mungihota kuhe tata wa Ngogo ni gwitikira gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel yake no kahinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri akorwo uri mundu wa mbere kumithikiriria na kumigua Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Shalom, shalom, shalom.